ni gikundi kia andu aria mahonokire nguraro cia munyiginyigi nio spinal injury survivors mamwe mucemanio-ini wao wa oro mweri magicurania maundu matiganite kuringana na Asunta Njeri ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ othe maciarirwo matarĩ na mawathe oro mothe no thutha wa mĩtino mĩthemba ngũrani ta mĩtino ya barabara mũtino wa kũrathwo hamwe na ingĩ mĩingĩ othe magĩtũngana kũnyitanĩra na kũmanagĩrĩria wathe wakwa ndaũgĩire gwakwa nyũmba mweri wa mwaka wa 2001 kĩndũ gĩgwĩtwo kwĩrega rejection yarĩ igũrũ mũno tondũ nĩ wona ũtũũro ũtamenyerete na nĩwahanĩkwo rĩmwe pa nĩ ũrigagwo kwa mbiaku haha Njeri agatũtarĩria kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mambĩrĩria gĩkundi gĩkĩ kũndũ twathiĩte gũbundithio ũhoro wa disability nĩ andũ metagwo Motivation UK nĩo matwĩtĩte seminar gũtũbundithia ũhoro wa disability nĩho twamitire tũkĩona nĩ twagĩrĩirwo kũnyitana nĩgetha tũhote gũteithania maũndũ marĩa mũndũ akoragwo akĩgerera thutha wa kuma spinal ti andũ othe makoragwo ina position ya gũcoka back in the society gũka kũnyita na andũ arĩa angĩ kwĩ andũ mathiaga makehitha harĩa macithiaga makehitha rĩ akoragwo arĩ hinya mũno kũmaruta kuma kũndũ kũu na being in the same predicament nĩtũĩ aingĩ ao nginya kũrema rĩ kana tũngĩhota kũmakinyĩra na kĩrĩa makoragwo mekĩte nĩ kwaga morale ĩyo kana opportunity ĩyo ithuĩ twonire ya gũthiĩ gwĩkwo training kuona andũ a gĩkundi gĩkĩ marĩ na mawathe na matirĩ na ũhoti ũcio mũnene tũkenda kũmenya kĩrĩa kĩamacũngĩrĩirie gwĩciria kũnyitanĩra nĩguo gũteithia andũ arĩa angĩ marĩ na mawathe tao kanirĩ kuma rĩrĩa ndagĩire injari rĩ for me ndiarĩ na mũndũ ndoĩ no niĩ wiki hiana ũũ ndiamitĩte anyone else ũrĩa wĩna this kind of challenge so ndiarĩ na mũndũ wa kũnjarĩria and everything no rĩrĩa ndatuĩkire wa kwĩĩtĩkĩra na ngĩmit andũ angĩ arĩa maragĩa accidents after knee me thĩ mareciria gũtirĩ na mũtũrĩre after spinal injury angĩ makahingĩrwo angĩ makahithwo kana o ene makenda kwĩhitha so rĩrĩa ndonire ũguo nĩ ndaiguire a burden in me ya kũmarĩria kũmonia bado kwĩna mũtũrĩre ndaipa ici nĩ ithuĩ tũtũmagĩra nĩ ithuĩ twĩyohaga tondũ kũringana na training ĩrĩa tũthomithĩtio nĩ tũthomithĩtio ũrĩa tũngĩoha diaper ũrĩa tũngĩjitegemera oho nĩ maugĩte nĩ monaga ta matiganĩirio na gwĩthemwo nĩ andũ kuona mathukuru maingĩ na manyũmba ngũrani makĩtwo ũndũ ũrĩa andũ arĩa marĩ na mawathe matangĩhota kũingĩra mĩthiĩre itũ rĩngĩ nĩ ĩkorwo na mathĩna maingĩ rĩngĩ nĩ ta kũndũ ũrathiĩ kũndũ fulani ũgakora rĩngĩ nĩ kwĩna event fulani kũrĩa mũrathiĩ gũcemania kana arĩa mũracemania nao rĩ nĩ maramenya nĩ ũrathiĩ no mũracemania igũrũ mwakinya hau ũgakorwo rĩu nĩ kuoyanĩrwo rĩu na kuoyanĩrwo kũu ithuĩ tũtikenaga mũno tondũ mũndũ egũkuoya oro ũguo ndaramenya rĩngĩ rĩu nĩ ũthitũkaga ũgakora na no ũkore wone ta ũkũgwa tũngĩenda thirikari ĩke nĩ hĩndĩ ĩrĩa mena ũhoro wa mara build nyũmba ma consider ithuĩ okorwo nĩ lamp ta icio igakwo nĩgetha mũndũ akahota kwambata okorwo nĩ ngoroba ta icio nĩgetha tũigue twĩ included maũndũ-inĩ mothe tondũ nĩ tũkoragwo na mĩhango mĩingĩ amwe itũ tũrĩ arutwo we are still pursuing our careers na nĩ ũndũ wa movement ũyũ gwetha mawĩra gwetha attachment so ũkoraga kwĩ kũndũ ona yes nĩ ũrenda attachment kũu no ũgakora ti friendly na mĩthiĩre yaku gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩũrĩte andũ a wendi mwega ũndũ ũmwe na ikundi ingĩenda kũnyitanĩra nao kũgũrĩra andũ arĩa marĩ na mawathe diapers kũnyitanĩra nao no ũngĩenda kũmateithia paybill number nĩ 5222 kana namba ya mũikarĩri gĩtĩ nĩyo 0721443226 kwĩragwo mũteithia wa mũthĩni nĩ ngai agwetagia ngwatio gĩkundi gĩkĩ kĩrĩ na wendo wa gũteithia andũ arĩa angĩ marĩ na mawathe tao ĩndĩ matirĩ na ũhoti makĩũria andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria ngĩribotera Kameme TV ndĩ Homeland kauntĩ-inĩ ya Nairobi rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ Waforo.